ndakwambĩrĩria mĩario na Mheshimiwa William Kabogo na no nyende ona mũthikĩrĩria ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno, koguo tũkorwo na matĩna merĩ ma ndereti ĩno. Ndereti ya mbere nĩ harĩa tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria Mheshimiwa agĩtũhe mĩbango na mĩtaratara ĩrĩa gũgĩkorwo nayo thĩinĩ wa ministry njerũ, tũkĩaragia maũndũ marĩa magĩtũhutĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ĩwe ĩngĩ nĩ harĩa mathaa na nĩ tũkũgeria mũno matwĩtĩkĩrie tũkũhe andũ maigana ũna kanya nĩgetha ũgĩtũhũrĩre thimũ ũrie kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo kana ũgwete oro kaũndũ ũririkane namba itũ ya thimũ nĩ 0702966122 kana 0702966126. No mbere Mheshimiwa William Kabogo kwerwo atĩa rũcinĩ rũrũ? Gũtirĩ na ũrũ wa mbũgua maũndũ no kahora ndĩrarĩ haha mũthenya ũngĩ tũkĩwicia andũ happy new year. Nĩguo rĩu twagũgĩthiĩ na mbere na mwaka mwerũ. No njokerie Ngai ngatho nĩ kũhe kanya ga gũtũmĩka. Asante sana. Actually reke twambe tũkũwish tondũ wĩra wa pongezi njĩtĩkĩria tu Mheshimiwa tondũ ĩrĩa twarĩ nawe handũ hena bendera nĩguo rĩu tũracemania nawe wĩna bendera, koguo twĩtĩkĩrie tu tũkwĩre pongezi na tũkwendithĩrie wega thĩinĩ wa ministry ya bata mũno ĩno nengeretwo ya ICT. Asante sana. Oh yes. Nĩ wega nĩ tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩwe ũheanaga. Nĩguo. Na this is a service ya gũtũmĩkĩra Kenya. Na kwĩragwo na gĩthũngũ service to humanity is service to God. Koguo no gũkĩra andũ magĩtũhe kamweke tũhote kũruta wĩra. Agreed. Maũndũ maingĩ nĩ marĩtio mũno especially kuma inyuĩ atatũ ministers atatũ arĩa maraingĩrire ica ikuhĩ arĩa mamorirwo mwaka ũcio wathirire ũkĩinĩkĩrĩra maracoka marakĩhĩtithio o mweri ũyũ tũrĩ wa Januari ngwĩciria tũratara ũhoro wa thikũ 10 ũguo 10 na kĩndũ kuma kĩndũ 12 kuma wĩingĩre wabici-inĩ gũgatuĩka kwamũrwo kwanyu thĩinĩ wa ndundu ya maminista nĩ thutha wa a political deal gatagatĩ ka retired president Uhuru Kenyatta na president William Ruto atĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩakinyanĩirio kũrĩa Icaweri. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩenda twambĩrĩrie nakĩo tondũ nĩ kaũndũ karagwetwo. Akenya me maũndũ maingĩ mũno. No, Kenya is a very vibrant nation. Bũrũri ũkoragwo wĩ mbere mũno na mĩario. Niĩ wa mbere ndioĩ atĩ ndĩratuĩka minister. Niĩ ndonire TV-inĩ tawe mweri 19 ngwĩciria kwarĩ Thursday. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ hatirĩ handũ niĩ ndarĩrĩirio nĩ rũgendo rũu rwa gũthiĩ Gatũndũ. Ndingĩaria cia Mheshimiwa Lee kana Mheshimiwa Kagwe, no niĩ nĩ njũĩ tondũ nĩ ndagĩcokire gwĩtwo na ngakĩrwo ũrĩa president eciria na gĩtũmi kĩrĩa gĩciria atĩ no hote gũteithĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ICT na digital economy. No wega tondũ gũtirĩ rĩtakũria mwana nĩguo kwĩragwo. Maroiga ndĩmũrehe nĩ Uhuru, maroiga ndĩmũrehe nũ. Right now wĩra wakwa nĩ gũtungata na gũtwara Kenya mbere. Na nĩ ministry busy mũno. Na nĩ ministry tũngĩenda andũ mecirie ũhoro wayo mũno makĩria. Tweheretie kĩndũ gĩtwo siasa. Tondũ thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Kenya nĩ wagi wa wĩra wa mbeũ njĩthĩ. Na thĩinĩ wa ICT na digital economy GDP ya Kenya ICT na digital economy ira contribute only 2%. But it has an opportunity ya gũthiĩ up to 40-50%. Na wĩra wakwa rĩu ta minister wa ICT nĩ kũ make sure that Kenya is completely connected. Thĩinĩ wa mobile services Kenya is about 120% connected. Kuga andũ ona thimũ nĩigĩrĩ kana kĩndũ ta kĩu mobile. No ũhoro wa land connectivity fiber. Tũkinyĩte kĩndũ ta 62%. Na high speed internet is necessary for good governance and of course opportunity cia andũ kũruta wĩra. Na nĩkĩo tũroiga thoko-inĩ ciothe, you know, tũgathiĩ tũkoiga o ward-inĩ kũheo digital hub harĩa anake na airĩtu na andũ arĩa me thoko-inĩ icio na me mũng'etho nĩ mekũhota kũruta wĩra internet, reasonably priced internet. Internet ĩtarĩ na goro. Na nĩ ũkũmenya nyingĩ nĩ njĩkĩre mathoko-inĩ. No ciekĩrirwo na igĩtigwo. Na gũtiarĩ na mũbango wa
igo sustain watea irora wo no le yaga no le kama no le ra we sina maudu tamau ucio ru ni muvango ria ndinaguo. Actually mweshima nego kanegetha guhe kanya ututaririe mutaratara na muvango wothe uria winaguo wakorwo wagweta waiga we ndui handu waragiririo tareka njuri gike ugiuka kwamurwo ni president wakuhurire thimu one on one agikwira ni ndireciria ahurire muthenya ucio ungi the previous day o toria akiraga uguo akahura thimu rimwe kijana mnagani William Kwapi gikimwira no nginya ukorwo ni kuria ndi tondu we niwe ugikoragwo na maundu mothe no wega ndikire o area hari kaundu ndirabanga na wereka ni tukwaria ne ndacukire kuona TV-ini hati undu ngianjirire uguo ndakiingira nenda twakiaragirie kidogo ngikimwena ndironire undu ni Ngai-ini nyandikitwo turi atatu ate tumete gathabari karia urathiite icawiri akenjira we wachana na mambo ya siasa, hiyo ni siasa tu wachana nayo ingikiuga atia ni no nakorwo hihi ni agikiria kiugo to wega tawega no ndimwirega still ni kuri andu maraiga ino yothe ni siasa especially tondu gicigo kia Mount Kenya no kwina uregani munene muno andu ni mahanite kamoranitwo na thirikari ya President William Ruto ni tawe urehetwo thiini wa cabinet nigetha ugerie gucokia numbers mwaho-ini wa especially andu maraiga Mheshimiwa William Kabogo ni mundu wa mathabu ni mundu wa mubango wa maundu ma BCom haha ni aheo maundu ma ICT andu magakiuga ino yothe hi ni the bigger role on agati ministry ni ado mundu togatonye gutiro ndo matakiuga no wa mbere ni atiriri thirikari icaguragwo itumikire andu government is about service na waiga andu agicigo ni moranitwo na thirikari ni gwenda andu tugakira rimwe tugeciria gatonye a little bit deeper worano na thirikari niki andu ni maikitie mateta makuiga uhoro wa taxes tene mara overtaxwo kiu ni kindu kimwe niguo andu magoka makaiga ehe kwina abductions kiu ni kindu kingi na kiu ni kindu kingikorwo ge sensitive kuri bururi mugima to Central Kenya thina wito ha central ti thono la generally we Kenya maundu mau magoti ne maundu thirikari ikorora tondu you can only tax people so much of course wathikiriria na hau kabere taxes yatwikaga ni undu wa gukaba mathiri maria twinamo right no going forward thirikari ni agire no gukorwo sensitive to the issues that public raise na maundu twaritie cabinet ira ni thiete imwe ya mbere ira ya last week kuria Kakamega maundu mau ni marariririo ene go thirikari hoto ku readjust approach yayo with taxes na maundu ta mau no kaundu gaka ke haha urari uhoro wako centrally kau ni kaundu tofauti kabisa na ni wega ndeto kwaragio shararuku uria ihana ino ni excitement tondu uria urari munini wa president arutwo gite-ini ri niguo maundu maya manene ati ona mundu agitumana ta president atumane mathiko speech yake ndegithomo you understand so Mheshimiwa former DP hi no weheretie andu ndoiga ti kweheria andu ni excitement you know generally gatonyere thirikari ikianorwo tene twaigua andu makiuga toboa wathi kwaria toboa people get excited ni uranyita no ti ati meheretio magathii ku gatonye gutire kundu mathiite na ngukuhe example gatonye ungithiire u haha thiteji haha ya bathiri eyurite andu mwetaga macako eyurite andu acio mara Chris Cross kou uria wonaga TV-ini andu ta thuraku niguo o mundu agicaria bathi yako wao wa guthie Machakos town bathi hau wa Naikuru bathi hau wa kwanyu gatonye bathi hau
mathia korora mundu akarora bao ya bathi niguo kamenya kuria ukamenya kuria rathi ukainge ungithio kore bathi yandikitwo no hwe no wingire acadingira no kegorikirie okay it's important kumenya kuria urarorio no urarorio niki okay we understand excitement yo igukethirite tondu ti excitement irateithia bururi tareka tucoka thutha hanini mheshimiwa waiga andu mena mateta ni undu wa taxes koguo hena gitumi for example how maundu ni megie magoti bururi mugima bururi mugima central bururi mugima no andu mena mateta niki mena mateta tondu president William Ruto aingirire erite andu ni magoti akanyihia na andu ni moe tiga kurana na mirurungano ya Gen Z ni magoti maroka akuongererwo gucokia kiuria giaku tariri ni undu wa kindu gitagwo collective responsibility ya cabinet okay ate maundu maria mugathe eranĩire ri maingi matiri mahinga sure that's a fact ni wega hindi ciothe kwaragia ura kuhana na cabinet de wayo rimwe tu just 1 week igithu ndwega de wa thiko 10 riu ure ngukuhe ni woni wakwa both as a citizen okay. na riu as a cabinet secretary ni ati maundu thirikari ino kiambiriria yakorire maundu maingi mivango mingi muno ya mahuthira ma mbeca well hindi yo mundu gwitwo DP hindi yo atwiraga makora ikombe ritari kindu indo ciothe ni ciairwo kana tiguo tweritwo niguo twerirwo kabako ile ndikwirire twaragie o uria kuhana tondu mandethengaga ni twerirwo guo yes riu aikorwo makorire kuhana guo ri matwiraga hindi yo ni mikakati ya kubanga uria gugu stabilize niguo twambirie gwika ki development ingenda gwiciria uguo noguo kwari tondu niguo twerirwo nio eri tondu makiri hamwe hindi yo uyu mugathe riu namba 1 no cio wari namba 2 niguo matwirire sure twitikia ati gutiari ki gutiari kindu oguo aikorwo riu ni tuge stabilize na ni kuonekete na kwina mahiu maingiri tondu savings ciku thini wa thirikari urogoti wa kindu gigwitwo kigina gia thirikari ni githiite iguru okay riu tutingi expect ati taxes no iguthie na mbere ikihaicaga koguo nie input yakwa takabogo ingiongerereka finance bill turathie so ukenda a Kenya meciria atia singikongerereka ingeciria kuongerera riu ri neta gwikira cumbi kironda-ini you know adding salt to injury tondu already andu mena ni marakaya na mena mwihoko ati mahota kwaga kuongererwo na gutocwo makiria still mheshimiwa andu aria matwiraga maundu maria mageka matiari outsiders president William Ruto ari namba 2 it's very hard gwiciria ati namba 2 kegwire mundu togatonya andu ni ateti undu kariganagirwo hindi ciothe andu ni ateti hindi yo ari namba 2 ri so wari utete ni agukwira ati ari namba 2 no ndamenya uria kurathi miaka ya mwisho 5 ati ari muhatiriria kana tiguo tuiguaga oguo maundu ma mothe ni siasa okay kiria important ni kumenya ati thirikari itongoragio ni andu tariu uguo riu ni kabago ndi thiini ministry-ini yakwa ri maundu maria gwika ri ni maria ingirecirie ni meguteithia mwananchi rira ndirarija okay no ti kuingira na kwambiria gwiciria uria uguthii na mbere na kuhatiriria ki kuhatiriria muingi no it is also important kumenya ati thirikari ni ri muvango na ukaga na budget ya o mwaka tariu ira haria ndirari kanithari egwire makiuga bara citu cia kundu gugwitwo Mount Kenya cia mau ni kwamite okay you understand there andu aya atiriri you know aikoni kwa mure mubunge uria wikuo na governor mwena ucio na minister we na hau ri eguthii kwira thirikari ndiroiga gatonya ihana ng'ombe ya iria you understand ng'ombe ya iria ni heagwo macica kana kindu ta kiu niguo gaithie wega ihota gwika atia ino thirikari yukite igaithitie andu ha tumacica na tumacica ni miario na maundu ma gutugiria uria kurathi na mbere ni kugiriria andu na kumahura na mahiga you understand Kenya thirikari ni ya guserve Kenya yothe no ndiri hindi budget ya thirikari ya mwaka umwe ingiserve Kenya yothe na varavara mwaka wa mbere niko kugia na muvango
Andũ mabangagwo kũringana ũrĩa maikarĩte. Koguo rĩga andũ mahe thirikari andũ mahe thirikari na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo rĩ, rĩu twaikara na hũĩ ĩno ĩkuo rĩ, ĩgũkũ gwitũ twaria ũhoro wa na ndirĩ minister wa mũrĩma. Okay. The minister wa Kenya. No nĩ tondũ ũnjokirie na mũciĩ nĩguo na gũkĩra gũciambagĩrwo nĩ hinya na kũu mũciĩ. Ũndũ ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ atĩ twaikara tũkĩnegenaga tũkĩhũraga wabĩbĩ na mũndũ athiĩ gũthoma ndũmĩrĩri ya macakaya akoigĩrĩrio rĩ, mũndũ ũcio tũmanĩte nĩ mũndũ ĩtuge ũhoro wa ma, and people are emotional. Na tondũ nĩwe wĩ thirikari-inĩ rĩ, wĩigue haha hena barabara ya bilioni 3 na nĩ rũgamĩte tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. Ũngĩtwara bilioni icio 3 harĩa ũtaraikĩrio mahiga na harĩa ũtarahũrwo kana ũngĩamba gũcokio hau. Okay. Let's just be honest. Rĩu tũgũikara tũkĩhũraga inegene na indo icio itirakinya wega tondũ ithuĩ mĩtugo itũ nĩ yakĩkatea nĩ yakugĩrĩria. Ithu gũtĩragwo ĩthũra mwanĩrĩri. Nĩguo mũgĩkoigaga. Rĩu wambĩrĩria gũikia rĩ na ũgũikia mĩaka 2 ta maka tũtigĩtie mĩaka 2 na kĩndũ gatonye na gũtirĩ thirikari ĩngĩ. Ndikana nĩ makana ti kĩhoto ũrĩa cararũkũ biũ nĩguo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria na ndicenjetie mũrũgamo wakwa kuma rĩrĩa ndarĩ haha. Ũguo ndarĩ noguo ndĩ ũmũthĩ no ngeyũria atĩrĩ tũrorete na kwa andũ aya tondũ tũgũthiĩ tu excitwo tũhũre inegene mĩaka 2 na nuthu hĩu hihi 27 ya kinya rĩ rĩu ningĩ twĩkore twĩ handũ hangĩ ha kũhũra inegene mĩaka ĩngĩ 5. Okay. Ndĩrenda hau nĩ twanyitana. Ndĩrenda tũke maũndũ na mĩbango ĩrĩa wĩnayo ya ministry. No tũkĩrĩkia ndeto ĩno he mũndũ ũranjĩrire ndiũĩ kana no wĩtĩkanie na uge ũyũ wake. He mũndũ ũroigire gũtirĩ mũndũ orona ũmwe weheririe Mount Kenya kana watũmire Mount tugehũthĩra kiugo gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũtũmĩte Mount Kenya kana weheririe Mount Kenya he President William Ruto. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩcokia. Koguo ti former deputy president ũcio nĩ perception ya mũndũ. Okay. Ũrĩa gwĩkĩte mũndũ my own opinion. Okay. Na ndĩrakwĩra experience ĩrĩa nene ndĩnayo ti ya minister nĩ ya gũkorwo ndĩ mũtongoria Mũkenya. Sure. Haha hagĩa na finance bill ya 24 nĩ harehire ngai hanene mũno gatagatĩ ga thirikari na Mũkenya na ti mũndũ wa Mountain Kenya pana. Agreed. Gen Z ndĩarĩ ya Mount Kenya. Gen Z nĩ bũrũri mũgima. Twathiathia hagĩa na maũndũ maingĩ marerwo ma abduction na maũndũ ta mau nĩma to Mount Kenya. Thĩna wa Mount Kenya, let's just be honest with ourselves. Rĩrĩ mũndũ ũyũ eherio rĩ ambĩria gũthiũrũrũka akiuga usiguze kana tima usiguze mlima ukiguza mlima na niĩ gatonya ndarĩ haha Jumatatu mũndũ ũcio agĩthiĩ kũhagũrwo Tuesday ndarĩ gũkũ gwaku na tũkĩaria na ngĩmwĩra hawa uga nĩ atĩa tũrekwo nĩguo rũciũ rĩ if you convince me atĩ nĩma nĩ ithuĩ tũranũrwo rĩ niĩ kabago ndĩ na ũhoti wa kũhinga barabara haha Gĩthũrai tũhinge nginya Meru atĩ gũtirĩ biacara ya thirikari kana ya mũndũ ĩgũthiĩ na mbere nginya mũndũ atiganwo na maũndũ mau matiokire. Rĩu nĩ hĩndĩ aratwĩra and I'm doing this as a politician. You know I'm a politician also besides being a leader. I'm a politician. At the risk of atĩ nĩ ũkũthiĩ kugĩrĩrio rĩ ndĩraria ũrĩa kũhana ũrĩa ũwĩ wa ma maũndũ marĩa tũrerwo rĩu rĩ tũngĩerirwo thirikari-inĩ. Ũregani waku na cabinet ĩno ĩngĩ wokĩire kũ nĩguo gakinya kũhagũrwo. You understand? Okay. Korwo nĩ atwĩrire nĩ mbeca cia mau cireheririo nĩ ingĩarũgamire nake biũ. Korwo nĩ atwĩrire nĩ mbeca cia kahũa iraheirwo andũ aigua. You understand? Ingĩakwĩrĩire hau no ndanaigana gwĩka atĩa gũtwĩra. Rĩu personal differences ciao rĩ nĩ itige gũtuĩka cia community. You understand? Okay. To rĩu tũkwambĩria kwalenĩtwo nĩ thirikari ĩrutaga wĩra through people. Nĩ makana tima. Ta rĩu hau ndĩrarĩ rĩ nĩ ndĩronire barĩa gĩthondekwo. Rĩrĩa barĩa thondekwo thirikari nĩ njaga.
mathiko-inĩ rĩrĩa kwĩna andũ aingĩ marũgamĩte atĩ nĩ ũgũthiĩ kwĩra andũ thiĩ mugĩrĩrie tondũ mũndũ ũcio ndarendekana kũndũ gũrĩkũ watũtwara kũ watũtwara kũ ndweterere agĩkorwo twĩna kamũbango rĩ githĩ gũtirĩ karĩa kaigagwo na hau kanini thĩinĩ wa ngoro ikarai nako nginya na hau 27 mũgacoka gũtwĩra ũrĩa mũrĩ no rĩu mũreke twamũkĩre kana tiguo twatĩkanĩria haya ke njuke haha maũndũ maya ũrenda gũbanga wabici-inĩ wĩ minister wa gatatũ thĩinĩ wa ministry ya ICT kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na thirikari ya Kenya Kwanza actually ngwĩciria gũtirĩ gwakorwo na transition ya na ihenya ũguo thĩinĩ wa ministries ta maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa Kenya Kwanza tondũ anga minister ũcio ũngĩ thikũ icio nĩ anakorirwo ikarĩra gĩtĩ acoka rero hoi athiĩ Ghana nĩkĩ kĩratũma wĩcirie we nĩ ũkũhota no igatonya ndũno igacio no mararemirwo atĩ niĩ ngũhota kweherio nĩ wa gatatũ nĩguo mũgathe ndaigĩte wa mbere eherire nĩkĩ kana wa kerĩ no ndingĩhota kũmenya kana gwĩciria ndiũrĩtie no rĩu appointing authority ingĩcemania nawe na ndũrĩ kameme-inĩ na ndikũiguĩte thikũ ithatũ rĩ no ngũrie kaĩ kũrathire atĩa ndirĩ ndĩragĩa na chance ya gwĩciria kũria anyone well it's peculiar atĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ na nuthu nĩ niĩ wa gatatũ ingĩhope nĩ ngũhota gũikara na gwĩka ũndũ tondũ rĩu ningĩ turnover ya mũthemba ũcio rĩ ndĩteithagia mũno no appointing authority nowe ũngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩa gũtũma agĩe na those changes no ngwĩhoka niĩ nĩ ngũhota kũruta wĩra ũcio tondũ na ndikuga acio nĩ kũremwo maremetwo no nginya hakorwo he gĩtũmi gĩa president gwĩciria gwĩkĩra walo kweheria walo na kĩndũ mareciragia it could be political well you can't rule it out no gũtirĩ ũtongoria wothe ũkaga na political angle tondũ ũgĩũkaga na gĩthurano kana tiguo gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kũrehe ũtongoria no gĩthurano koguo onawe ũkĩbangaga maũndũ maku ma gũtwarithia thirikari na mbere rĩ mũteti kana mũtongoria nĩ arora harĩa mbere akamenya nĩ akenda gũkorwo hihi akenda gũcagũrwo 27 nĩ maũndũ marĩkũ angĩka ahote kwĩendia kũrĩ andũ no rĩu niĩ ndigĩkwĩraga ndĩ mũruti wa wĩra ndĩna thikũ ta icio waiga 13 na harĩa nyitĩte ngwĩciria mũndũ wa kawaida angĩkinya hau na mĩeri tena harĩa rĩu nyitĩte ndagĩka ĩno na nĩ njũĩ maũndũ mathĩna marĩa mekuo na ndĩna plan ya ũrĩa mathĩna mau ngũdeal namo niĩ nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩraheirwo ũguo thĩinĩ wa ministry ndingĩhota kũmenya wega nĩkĩ kĩngĩtũma president akorwo ekĩte changes thĩinĩ wa ministry o maita matatũ in 2 years no tũtigũkĩmenya kahora mũndũ mũgĩ namenyaga kũrora nĩ tũgũthikĩrĩria tũmenye harĩa maragerire watuĩka nĩ ũkweherio tondũ ndũngĩeherio ũguo na nĩ ndigagĩkinye o hau ũraingĩra wabici-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna uge wa atĩ kwĩna ũhũthĩri moru wa mĩtambo ĩno ya ũkinyanĩria na andũ amwe makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrwo mbũyũ nĩgetha tweherere thĩna ũyũ he mĩario ndĩraiguĩte waria na ĩrahana karĩ ya kũhutĩrĩria atĩ tondũ America nĩ he hĩndĩ marahoretio TikTok ũrĩa gwĩkĩte rĩ again coincidence sometimes matters tondũ mĩario twaririo mũthenya ũrĩa ngwĩciria TikTok yarĩ Supreme Court kũrĩa America no ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ndaririe gatonya na tondũ ndĩrĩ na AI ĩongereirwo ya gũcenjia ĩrĩ oho mĩario ĩyo na nĩ gũikaranga ndoigire tũtuĩke responsible thĩinĩ wa social media na ngiuga kwĩna kĩndũ gĩtagwo freedom of expression ũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ kĩhoto hetwo nĩ katiba gĩa kwĩyaria no kĩhoto kĩu rĩ gĩkinyaga
haria kihoto kia mundu uri ungikiambiriria Sure, sure. riria wathie kuheana fake news ati Kabogo ni etwori na ndigukiuga ni ndigithie ona gutuika thabari no yori na wanjikira ithanduku ri iyo ni fake news niguo Okay, sure. tondu ndikuite waikera mundu ukimuhoera kuingira mbirira niguo na mundu ucio ni ari rights ciake ukerwo utiga gukinya handu ukuinterview na rights cia mundu uriku na ngamwira ithui tutiri na wendi wa kuhoreria mundu mitambo, although the capacity is there. Those are my words and I repeat them here. Ati tutiri na bata gatonye wa gwiciria ta thirikari kuhoria social media, tutiri na bata ona korwo hoti ucio we haha commission ya commission ya eno ya authority eno ya communication ile tutiri turakinya hau haria tungikinya hau ri ni tungituika bururi ni uratakwo ri na information ni ira spread through social media uria bururi uratakwo kuma mwena acumari kana kundu kungi no horie. Okay. I have the capacity. No did na reciria riu undu wiki ku control social media. Reciria riu riokete we control it ourselves, the users. Na goiga we wathi wanjikira ithanduku ri tondu wina miaka 20 nduri na mwana nima uhikanie rucio ugie na mutumia mundu witwa atonye we Gen Z ndari horo wa aria amwe aria maruta wira ucio tondu ni andu anini ta ciana citu rucio ahikania age mwana thutha wa miaka 20 ri mwana ucio agakorwo Gen Z ya hindi yo niguo ithekirwo ithanduku akoiga atia na ithe ni ekirire mundu ithanduku ka tutangegia na understanding yoria tukuhuthira social media. Okay. Undu uria ngiri kwina pornography nyinge muno iyurite social media. Sure. Nema ndiraheana o hau ngeriria hau ri na ni kuigwa cio matikwenda kuhutia mekwenda kuhutia Kabogo taru ndronire mundu ngeta kwa ukot murata wakwa agithie kuga ati Kabogo anga ekirwo interview akiuga anga ni kuhoria mitambo kotangia bothikiririe uria kurerwo ndiroiga let us be responsible. We are not thinking na ni andu moe githungu gatonyeti ati ni ignorant. We are not thinking about putting off anyone on social media. Okay. Although the capacity is there. Agreed. Eketutithie Tari mitambo ino riu turaria nayo haha ri. Yes. Tungiambiriria kuga undu urarakaria muingi wa Kenya ri. We wothe na ku excite ri. Undu wigi kindu ta bara ri. Kire kingigiria Communication Authority ehoria kamemeneke. Okay. You get that is my point. Hatiri undu ungi. Okay. No ni ndakira toiga gutire na muvango ucio no ni kuri watho tutinda no ni ndakwira he handu ngikinya watho ni uhete minister hinya wa kuga horia no ni kuri watho wa uria witagwo wa cyber crimes tutinda tukiririkanio muno handu ha gukihoreria andu othe toru kuri andu mararuta biashara ri ona gutire hindi kwiritwa atiriri ati ukuhoria generally uhorie thimu yaku ri ni ria IM nima agreed thimu yaku ni ria IM ingihorio tondu ni uracocea bururi kugia na bara ri gutire mundu ungikorwo na Kenyans will be happy. You understand tondu mothe ni woraigirerwo rucio ni mundu ungi kwoguo tugie na discipline tukihuthira social media. That is my plea to Kenyans. Okay, asante sana mheshimiwa. Katotithie na tugicoka ni tuguthie na mbere na miario no kiurio kiria tugukorwo tukiuria hindi iria kwari na kaundu gaka gete kwina misuse ya social media noguo kwari na maundu megie kidnappings, maundu megie hijacking, maundu megie abductions ni tuguka hau o thutha wa ndagika tanu ni gatonye ngemenya ni uracario ri ingemenya ni uracario we hindi ya gukuguthari ni hindi yo riria andu aingi muigite uhoro waku muno niguo imaramari naguo ciumagira ni kiundu yes niguo imaramari ciumagira ugakora you have more enemies than aria wiciragia uhoro wao. Tareke tuke hau mheshimiwa nigetha utwire uria tubatie gukorwo tukiromboia maundu maya megie unyitani wa migwate ino ni mitambo ya Kameme Kariuka muingi na thengio ro ringi ni ndu gukorwo mwena ithu ni tugucokereria thutha wa mohoro ma thaa igiri na walirika no twandikire kioria kana uvuge waku namba-ini ya 20014. Chimbasha 2025 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha for school fees, Ngata, Valentine's dinner na grand prize ya Pro TV Bingo. Ni
deposit ama save kwa KCB Gold Savings Account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the roar. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Make Weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans of weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mwigi. Wachana hata na chairman ya budget. Huyo chairman ni mtu mdogo, ni kama assistant chief na county commission. Ndende no aremwo nĩ kwĩyarĩrĩria no nyende kuga ndende nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake. Nako nĩ ahĩtĩtie twĩrwo harĩa ahĩtĩtie. Tondũ ithuĩ tũrũgamĩte nake. Tunataka kuelezea viongozi wengine watuheshimu. Na hii heshima lazima itapatikana. Imetusonga sana, imetukera sana kwa sababu hata wewe huwezi kufurahi ukiona mama yako akitukanwa na mtoto wako. Shida ni serikali ya William Samoei Ruto. Kwa nini? Zile pombe zote ambazo bwana Honorable Gachagua alikuwa amemaliza zote zimepatiwa license. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Muingi urorio utige kuhura thirikari ni undu wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na muingi wa kĩandũ magutetio guthuka gwa barabara. Ni ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka muingi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũri twa mbũri tũkĩnyitwo nĩguo tũhingĩrwo na arũme makiumagara gũthiĩ kĩaro. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Minister wa ICT William Kabogo nĩorĩtie mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũgĩa na ũhoreri rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa yeranĩire. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Rahũka ũmũthĩ rũcinĩ, Kabogo auga hatirĩ bata wa kũhũra thirikari angĩkorwo nĩ marenda gũtungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Ũndũ ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ atĩ twaikara tukinegenaga tukihuraga wabebe na mundu athii guthoma ndomereri ya macakaya akoigiririo ri mundu ucio tumanite ni mundu ituge horo ama and people are emotional na tondu niwe thirikari-inĩ ri wigue hena barabara ya bilioni 3 na nĩ rugamite tondu wa gitumi giki kana kiria kingi ungitwara bilioni cio 3 haria utaraikirio mahiga na haria utarahurwo kana ungiamba gucokio hau. Okay. Let's just be honest. Haria hihi tugoikara tukihuraga inegene na indo icio itirakinya wega tondu ithuĩ mitugo itu nĩ angĩkatia nĩ akugĩrĩria ithu gutiragwo ithura maneneri niguo mugikoigaga riu wambĩrĩria guikia ri na guikia mĩaka 2 ta makatu tigetie mĩaka 2 na kindu gatonye na gutiri thirikari ĩngĩ. Mĩario makĩria no ĩgũthiĩ na mbere thutha wa mohoro maya. Itura rĩa wa Munyoro nĩ itura rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri na nĩ itura rĩkoretwo rĩkĩgĩa na ngumo o gwakia o gwatuka. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa Nyeri Gĩcũki wa Ng'ang'ara tũtarĩria, itura rĩrĩ nĩkuo mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na kũrĩa itura rĩu rĩkoretwo rĩkĩgenerwo nĩ atongoria ikĩro ngũrani mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa mũingĩ wa itura rĩrĩ ugĩte ũrĩ na mwĩhoko wa gũkorwo na maciaro ma mĩcemanio ĩrĩa thiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩtabanio. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ kĩrĩa kĩndumũka haha nginya arĩa mamũthondekeire ũru matigakĩrigĩrĩria. Kuma rĩrĩa mũnini wa president wa nahau kabere Rigathĩ Gachagua atunyukithirio gĩturwa gĩake, rĩtwa wa Munyoro rĩkoretwo tũnua-inĩ twa Akenya oro ũndũ ũmwe na atongoria ngathĩ ciothe kuona nĩkuo mũciĩ kwa deputy president mũtigithie wĩra Rigathĩ wa Gachagua. Itũra rĩrĩ tugaga tũrĩ arathime, koguo ngenda kuga kaũndũ kau nĩ kega, koguo tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kuga Rigathĩ ndarutĩte wĩra na bado ona rĩu tũroiga harĩa akauga nĩ haha
ithuĩ nĩ tũmũthapotete na njĩra nene. Itura rĩrĩ ica ikuhĩ rĩtikoretwo rĩkĩniara ageni a mĩthemba ngũrani na makĩria atongoria athure na angĩ matarĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, ona angĩ marĩ na matanya ma gũgatuĩka atongoria. Mana tũhũnũ twakwa natwĩra ndarĩrai ngari ici muone nĩ cigana, twatara cioka ngari 31 ndamera rũciũ igakorwo irĩ 45 nĩ ũndũ maracio magĩka atĩa o makĩnenehaga. Kũringana na arĩa tũgĩte na kanya ga kwaranĩria nao, moigĩte mokĩte kũng'etia njamba ya rũrĩrĩ kana gĩtungati. Kũringana na marĩtwa marĩa makoretwo makĩheo Rigathĩ wa Gachagua kumana na ũcamba wake arĩ thirikari-inĩ na ona thutha wa kũhamũrithio kuma thirikari-inĩ. Nĩerĩga gũka kũrĩa gwakwa na twakĩrĩ mahoya na kuma hĩndĩ ĩyo tũtikĩrĩganĩte nĩ twagĩkĩirio gatogo na ngĩcokia ngatho kũrĩ andũ akwa Camata, itũra rĩa Camata nĩ ũndũ wa kũrũgama na gĩtungati tondũ maugire mũcemanio nginya ũgĩkwo ona mangĩkorwo makĩmũgia kana gũikaire atĩa. Koguo the significance itu ya gũka gũkũ nĩ kuonania atĩ we are not ashamed of our tribal. Uguo maramũquote tribal tondũ ti tribal aiko nĩ kũrũgama na ũma wa rũrĩrĩ, kũrũgama gũtweteria maendeleo. Ithuĩ we can go any extent. Aya nĩ amwe a aikaria wa Munyoro magĩtarĩria ngumo nene ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ itũra rĩao. Gĩro ona maũndũ macio nĩ marathiĩ nginya mabũrũri ma nanja wa Munyoro. Koguo nĩ kuga wa Munyoro ndoiga kusereza sio kuanguka na harĩa ikagio tiho ĩgũaga. Koguo wa Munyoro harĩa rĩu tondũ tũtiaikirio nja nĩ ũrĩa twĩkĩte ũru, twaikirio nja nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩte wega. Rĩu kĩũria rĩ, hihi rĩtwa wa Munyoro rĩaya kũgĩa ngumo ta itũra rĩa Icaweri kũrĩa president wa mbere Jomo Kenyatta na president wa kana Uhuru Kenyatta moimĩte, na kana itũra rĩa Sugoi kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto oimĩte. Ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma itũra rĩa wa Munyoro rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na aikari a kuma itũra rĩa Kĩandũma wodi-inĩ ya Kanyeki-inĩ nĩ macakaĩte gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ gĩtango makĩria rĩrĩa mbura yathandana, ona ningĩ rĩrĩa maraumĩria magetha mao, na makauga no mende mathondekerwo ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Kĩrĩnyaga Richard Mugo. Ekari itũra-inĩ rĩa Kĩanduma wadi-inĩ ya Kanyeki-inĩ nĩ marũrũnganĩte magĩteta kũrũmĩrĩra gũtiganĩrua gwa itũra rĩrĩ betabarĩra cia ũkũria, rĩu makiuga ona barabara itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ta ciariganĩre, ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩrĩria kũgiĩka na njĩra nene rĩrĩa maraumĩria maketha mao. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, ngabana nĩabanĩte mbeca no MCA ndaturutĩra wĩra. Barabara ĩno ya kuma Kĩrĩmunge kũnyitania Barico nĩ thũku mũno ũtagĩbota gũthiĩ nĩ ũndũ wa ciri witũ, na ndĩroka gũkũ na barabara ĩngĩ yaba ya kuma gwa Kathura kũringa bara we kuithaina mukithi yo naho barabara nĩ thiru biũ gũtirĩ kũndũ gwa kũthira. Tũherega mũthenya ũngĩ nyina itũ akĩrwara twamukuaga na ngunia. Ithe thĩna witũ nĩ wa barabara tondũ ona rĩrĩa kura ciana itĩvotaga gũthiĩ cukuru, ona ithuĩ tũtivotaga gũthiĩ kanitha, no tũthire tukavoya kabarabara mũgũnda wa mũndũ tũkĩrĩre agatwĩtĩkĩria, akagũtwĩtĩkĩria no tũrikire maria-inĩ maria makinya mũndũ o gũkũ. Maugĩte nyingĩ cia tabarĩra itũra-inĩ rĩrĩ ibũthĩkaga gwĩka kampeini no ithurano ciathira igatiganĩrua. Thibitarĩ atũngĩthiĩ nĩ Barico no ndwĩbota gũkĩra mũtumia wathi aũkĩra aba aragwa atwarĩte mwana thibitarĩ aba ndaraceno na aba. Njĩra ĩno tũgiĩte na maũndũ maingĩ mũno, atumia aitũ magĩthiĩ kũgĩra maĩ, ithuĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno mbere mũndũ enda gũthiĩ Barico kana mũndũ wa Barico enda gwa Kĩrĩmunge nĩ tũgiĩka nĩ njĩra tondũ nĩ thũku mũno, ona te mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ndaraceno nĩ ĩrĩga gwako na ĩgĩcoka ĩkĩmomoro nĩ ma MCA nĩgetha moke matwĩtie kura. Gwĩkĩrĩ ũgu nĩ mamũrĩkĩte MCA wa wandi ĩno, gũkũ ningĩ makĩũria thirikari ya kaunti kwingĩrĩra ndeto ĩno. Tũkoria atĩrĩrĩ MCA witũ na nĩ twakũthuria na wendia kaĩ ũtũtiganĩirie ũguo nĩkĩ? Nĩguo tũrahoya MCA witũ mbeca ciake nĩ akitũ tũretia igoti rĩa tũtinagio. Ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na riboti ya Richard Mugo nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa igĩrĩ mangĩ ciahanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka Gatonya wa Mbogwa Men. Uga baba Mutheki wa Waturia. Arahuka Roshide Thidashara Ginya thaa inya. Yabu Jori uko ani jako na igana
Ngerekana rĩrĩ. We guys, mweko beni gira studio. Abaibuliga biba bila media ya sitari wapata. Katambe. Don't miss out. Okay, nitwacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Njathi wa iria nĩ ndakuona nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Gacerũ kuma kũrĩa mwena wa Ngeca. Hena andũ aingĩ na maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ na ciothe tũgakorwo tũgĩciamũkĩra na ngatho. Ririkane mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Minister wa ICT Mheshimiwa William Kabogo, na nĩ twakorwo tũtanatithia agweta maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu ici ciĩtagwo nenda cia ũkinyanĩria, na nĩ atheria oiga mĩario-inĩ yake ona gũtuĩka nĩ aroiga andũ mahũthĩre nenda ici na njĩra ya ũmenyereri. Ũririkane akorwo na kĩhoto gĩa kwĩyaria, kĩhoto kĩu ti kuga rĩu ningĩ atĩ ũgĩtagarara ihoto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Oiga ona gũtuĩka rĩtana rĩu rĩho rĩa ũhũthĩri mwega wa mĩtambo na ũkinyanĩria gũtirĩ na mũbango wa kũmĩhoria hihi torĩa kũragwetagwo. Na Mheshimiwa tũgĩcokereria hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitagwo mĩgwate nĩ gwatuĩkire nĩ tũgũtigithia maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate, ona gũtuĩka tondũ no tũraigua no marathiĩ na mbere thaa icio gũtũraria kwĩna andũ ana mwena wa Mũlolongo matoĩkaine kũrĩa marĩ, no gũgĩtuĩka nao aya maretwo Gen Z mbere matigĩ na mĩtugo mĩega, aciari marute ciana ciao mĩtugo mĩega, na ningĩ matige kũhũthĩra nenda. Koguo maũndũ maya ma ũhũthĩri wa nenda ũrĩa gũtagĩrĩire magakuruhanio na ũnyitani wa mĩgwate. No nyende kũigua woni waku wĩgiĩ ndeto ĩyo. Tũkwamba gũthiĩ rĩrĩ waiga wega aciari marute ciana nĩma. Okay. Na Gĩthweri kwĩragwo mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kana tiguo. That is methali tũtinathondeka methali ira nĩ kaũndũ keho. Mĩtugo mĩega yumaga na mũciĩ. Isn't it? Kwĩrwo tũrore ciana wega rĩ. Na niĩ ndanerwo kaingĩ tondũ twĩna rika rĩrĩ inini rĩa Gen Z. Nĩ ũkũmona Nairobi, nĩ ũkũmona social media-inĩ, nĩ ũkũmona maũndũ marĩa mekagwo ũtukũ. You understand? Ingĩcemania na mũthuri ũracemania na mwanake wakwa ira rĩ, ndingĩona ahĩtĩirie nĩ kũnjĩra hĩ na ũrore anake maraima taũni rũcinĩ irabu-inĩ, ndingĩigua ũru. Okay. Ndũnerwo kahũrĩ mwana, werwo mwarĩrie nĩma. Okay. Na nĩ wega ciana kũmenya he maũndũ mwana atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya na mĩaka ĩtakinyĩte 16 17, tondũ wĩgiĩ pornography nĩma. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ciana ciaku under 16 nĩ atĩa mareka rĩrĩa mwĩ nyũmba. It is your duty. And if you don't do it, the world will teach him. Sure. Kana ũguo nĩguo mĩikarĩre ya nyũmba, mĩikarĩre ya mũciĩ. Nĩguo. Wacoka wandehe abductions. No arĩa maratuĩka manyitwo mĩgwate matiranyitagwo mĩgwate nĩ ũndũ wa ũguo oiga nĩguo na nĩguo kwagĩrĩire, no mĩgwate ndĩranyitanagwo nĩ tondũ wa kuona pornography. Anything against the law, whether by government or by human beings, it is wrong. That is my position. Okay. Anything ũndũ wĩ nja ya katiba wĩkĩtwo against the law, kana nĩ thirikari kana nĩ mũndũ kĩũmbe, it is wrong. Na nĩ wega kuga ũrĩa kũhana. Angĩkorwo na ndaiguire president oiga ũhoro ũcio nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũkinya mũthia. Ndaiguire ona we nĩ wagweta, ndaiguire o tawe hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ cabinet minister, ngoiga nĩma agĩkorwo ma na nĩ ũkũigua andũ makiuga andũ nĩ morĩte. You understand? Ũkaigua amwe makoiga nĩ kwarĩ andũ maikagio anga rũĩ. You understand? Two wrongs don't make a right. Aĩkorwo nĩma na gatonye tũtirĩ handũ tũkinyĩte cabinet-inĩ tũkaharĩrĩria rĩ, na ndĩrahopa ũhoro ũcio nĩ ũrĩũka. Tondũ icirĩro rĩa thirikari nĩ cabinet. Niĩ nĩ ngũikia mateta hau. Njũrie atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũratuĩka anake kana ciana inya rĩ nĩ ciagĩte. Position ya ũhoro ũcio wĩgiĩ ciana kũũra rĩ, mũthigari mũnene wa borithi aroiga atĩa? Mũthigari mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo borithi aroiga atĩa? Nĩ ũranyita? Tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtwarithia thirikari kũringana na katiba.
na gutire handu katiba itikiritie maundu mariku. Mheshimiwa, are you concerned? Mundu ahitia ri ni anyitwo atwarwo so kuria. are you concerned at your colleague in the cabinet ni aroiga mwana wake anyititwo no thirikari o ire ratungata? Riu no wamenya kanyo ure mundu gwitwo Gatonye twambiriria ha twiga atiriri maundu maingi ni siasa. You understand? Niguo kana tiguo ni twambiririe kuuga guo ati kila kitu kiroragwo ona we niwetikirire maundu ma siasa ni maingi muno. Karu nguri atiriri koligi ucio mwere aroiga mieri 7 mithiru kana 8 ri mwanake wake ni anyitirwo 6 months ago. Yes. Aregire kuga hindi oneke nie ne demoi ne ndaiguire horo wa mwanake wake daramenyeka kuri ari. You understand? Na ni acoka muci hindi yo nie de private citizen. I was not a cabinet minister then. And JB is my friend. Tuikarite na mundu ucio miaka yothe kuma ria ndaingirire bunge ni mundu njui. No riu ri nie ndingihota kumwaririria kana njariririe president haria makinyanitie. No cabinet twirega guthi ndoki ndiamuonire na nio yari yakwa ya mbere. Nie ni jamanitie nake thutha uyu mundu gwitwo JB. Yes. Na tukagia na a discussion, a long one. Na ni uria ingienda kuga uhoro wigie maundu makari ni ati caria forum uthio carie tondu urio cabinet minister agi kurikana ukimukirira ukiuga ni irresponsible ukorwa kiaria ogu arari. Yes. Tondu collective responsibility ri ni kindu woete oath agiro ne guthie arie tondu thirikari ri irorete one direction under collective responsibility. Reke njuri mheshimiwa tondu hi no ngindariria ndire na umenyo wa ndeto eno. Collective responsibility ni hindi iria kungikinya nginya mwana wakwa ni anyitwo migwate ni thirikari. I'm supposed to kuga no kuria ndiroria before you excite publicly we cabinet minister appointing authority waku ni president nema. Sure. Na we na access you have na koletwo be attorney general we na access kuri we ni kumuria ati kai haha ri harathi ati mwana wakwa ndaroneka. You understand? Arega kuiganira ri warega kuiganira ri o hau cabinet ni yori uri izo horo ucio thini wa dudu but dudu ya thirikari. Mheshimiwa mucemanio uri uthiete ni umwe so we okay tondu ucio ndathire ndokire ndiroiga hihi korwo ni okire hindi yori uhoro ucio ngiatemanio hau. Okay. Na president hau ri ekegwira ri ndakoragwo ati dictator hau hau ni andu kwaria cara rukuria kuhana na ni gukinyaga handu kindu gikenda kuvutirwo. Okay. You understand? Ngoiga uhoro wa korwo ni korwo ni ndai na kiundu kiu na de na proximity yori o ugwa muririe na hi mwana kioneka ri no guikiekire na ni gugugaga mucemanio uri uthiete wa cabinet ni umwe so no tuge nduri sure kana ni atwarite kiundu. Okay. No ndarora agenda iria cieho ri ito ni gukiona micemanio tetandatu na hau thutha hatiri kindu kihauta kiu. Okay. You know dire cabinet minister ri wa ate guona document kuma ri ada appointirwo document urona cio kuma thirikari ino ya so no so there irio kora atia dionete the last 6-7 months dionete. Okay. Na ni ngiuga uhoro na ni gukwirite atiriri tungikorwo nie nawe tutiraiguana ri na andu ni moi tutiraiguana ri ndingigeria gukuhiriria na njira tari njaga. You get what I'm saying? No ingeigua no ambiriria gutengerio na miena yothe ndingaga kamwanya riu ga gucarania nawe. You get what I'm saying? So it is important na ndakwira on the onset kiundu gitetikiritio ni katiba ona thirikari ndiagiriirwo ni gwika no cio niguo murugamo wakwa nie Kabogo ati tungithie handu twambirie kurania and this matter will be discussed and enjoy no iko discuss. Agreed. Twina help you kiundu gitari kia watho gitiagirwo gwikwo but it is happening still. Gutire kindu kiuru ta society itari governed by the rule of law. Gutire kindu kiuru na mavururi mana thuka ni uyi ha Shumari niguo kundu wothe guta you know katiba is the fabric that holds us together. Agreed. Na nejirega ukwira haha atiri tene mundu arugamagio ni muthigari
wa borithi na ngobia ya white tu na kamote karia gekeragwo haha njegeke agakurugamia kinya breki ekona igaharia ngari ta ithathatũ irugamite cietereire na makayo kamarikeirio makehera. That is called the rule of law. Sure. No anyita. Sure. No riu ni uguka ukona muthigari arugamia matatu ha Globe Cinema roundabout. Daika igiri akahurwo ni anake. Akarutagwo mutaro. That is a recipe for chaos. Ate gutire rule of law. Sure. Na rule of law to public yeiki. Nimiena yo. Ona thirikari. Yes. Koguo ni ndire handu ndugamite haha te tondu ni ndahirwo gite njuge ni wega anake kunyitagwo makiuraga. I will not say that. Sawa kiginyende tu no goda bring to your attention ati ugwo waiga gutifati goda gukwira it is still happening. Ethai cio guturaria nawe he anake kana hiaru advocate akuma murorongo manyititwo migwate matoikaine kuria mari. So onali horo wa ideal but the reality is it is happening. Ta minister. Yes. Wa bere ni kwira commissioner wa borithi, if you don't do your job you will face out. Eto dosho ni wira wake ti wira wakaboko. You understand? Agreed. Ni wira wake. It is the duty of government to protect human beings in Kenya and their properties. How hatire na negotiation. Okay. Na gutire hinde gwiciria ni tukaikara na president ajire ati ndukari ndeto cio. Hapana. Ni de mwena wa kuga hapana, it is not supposed to happen. Sawa. Nducoke he Gen Z hanini. Retired president Uhuru Kenyatta nira gwetete kaundu gake kuria gatondu karakia meaki muno. Aroiga Gen Z rogamai mwirwire ihoto cianyu na mutigeke tekere gukira ihoto cianyu ikirangiririo. Andu aingi maroiga ni miario itagireire ona kana ni miario ya ucogeri na no Gen Z hindi ria mekuigua marwire ihoto ciao they are fast platform ni mitambo ino roiga ya ICT. Yes. So we waigua kana miario na ya Uhuru Kenyatta ramioire atia. One gatonyeri ithe tuma nawe haha uhoro wa miario ati ndiraritia haha Kenya Broadcasting makoiga ni ngwenda kuhinga mitambo kurani na no twacokera miario guthikiriria ri gutire handu ta hau ndirigire uguo ndigire capacity urigite uhoti wiho ndathikiriria aria makoragwo makimemerekia maundu ma mugathe Uhuru Kenyatta ri uguo tiguo maigire makiuga atia wira uria urarutagwo ni mutigaire ri Kibathi wa Gitanguri he maundu fulani arekaga no kuona anake na iretu ri maundu mao ni maroyo. You understand? Na ne hwara mera atiriri makiuga ni ndakwirwa maroiga ti uria njoi to ndithikiriria. I don't have the raw footage. Okay. Na ne wega hindi ciothe twacoka kumuramura maundu ma mundu uria aritie ri ugathikiriria in whole. Agreed. Na nikio wonaga ni ndithiaga recorded interviews asa ndigetekera tondu twoka recorded ri gekumunywo karia mena batanako matware kamemerekio wiki aneti Uhuru ndatetera na ti thirikari ndatetera undu wigi Uhuru na ikorwo niguo igire ri merwire ri there is nothing wrong with that. Ni ndirona hari undu muru na kwira andu ukirai mwirwire ri no ni ukuona kugarorio atiriri we riria wari muthamaki no ngiagiririe merwire no amaheire nabathi merwire. That is the discussion we should be having. Atire na thina na discussion ya Uhuru Kenyatta no rio igire ni atire na atire digweciria ni hari. Okay. Tugutithia hanini tugicoka ni tuguthie na mbere na ni tugukweka ngetha urie kiuria ni ngugwetete uguo wiharagirie namba itu ni 0702961122 no ririkane mugani witu rucini ruru ni minister wa ICT Mheshimiwa William Kabogo na uririkane haya na box ithathatu peke yake. Riu we uri ugwika no gucagura box imwe hari ici ithathatu na wamicagura weterere kuona wacagura iriku nigetha kiria githine gigukinyira ndwetagirira ha atiri horo wa draw he box ina ngirigana rimwe he box ina ciringi 50 hinya *462#. Woza
ongei kutoke, chocha wachomoke, jenzini kubonga haso, heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala ama ni ufala tunabeba? Tuna dance ma TikTok ama life ina dance to our tune? Tuna walk soon. So karada K24 uchangie talk real na real vibes na Gen zetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. Godhe. Tupande by 1 Acre Fund mehago gutara we murimi uhoro wigi unoru wa tiri waku. Tiri munoru ni ukuragie mimera miega ina ugima mwega na hinya tondu ni ukoragwo na nutrients nyingi na njigananu. Ni unyuaga no kaiga mai ona kwagia mbura nini. Koguo kona magetha maingi na mega gutigirira ati wina irio cia kuigana no kona mbeca ta murimi. No tiri waku gikorwo ti munoru ukuragie mimera itari na hinya, mathangu maya makoragwo me ma yellow ni undu wa wagi wa nutrients. Ni undu ucio magetha makanyiha. Niguo hote kuongerera unoru wa tiri, Tupande maragutara wongerere thumu na witheme na soil erosion na soil acidity tondu maya nimo maundu maria matumaga tiri wage unoru waguo. Kwamukira mataro makiria megie kuongerera unoru wa tiri waku, shera duka ya Tupande by 1 Acre Fund kana wari na Tupande agent. Udongo wangu, dhahabu yangu. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 28 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Kenya, thukuru ũrĩa wĩkĩrĩire ũhũthĩri mwega wa barabara. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo computer courses na thogora mũbacĩrĩre. Cera honge-inĩ citũ ta Kamwangi hakuhĩ na thoko, Kiambu Petans Plaza, Thika Mang'u House na Kihanya House hau Equity Bank, Ruiru kung'ethera main stage, Gatondo kũrigania na Equity, Githurai 45 na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Haya, turorete kurikia na tutanarikia ni ndoiga ni ngukuhe kanya urie kiuria koguo ndendera kuria ciuria ta igiri kana hita ithatu uguo nigetha ngunengereria we muthikiriria ugwete kaundu na mheshimiwa njitikiria getha o ringi nguria ciuria cia kurikiriria na gicigo kia Mount Kenya tondu na tukiaragia wi minister wa thirikari na bururi wi wothe wi mutongoria utikite gicigo kia Mount Kenya koguo no mwaka tugacoka. No nĩ tũragwa mũtego-inĩ wa rĩrĩ wa kũndua minister wa mũrĩma. Nĩ tũragwa mũtego-inĩ. Nĩ harĩa rĩmwe na tũkĩaragia cia bũrũri-rĩ no mwaka hihi tũgakĩgucia kamwe ka mũciĩ. No nĩ nguga niĩ ndĩ Mũkenya na ndĩ Mũgĩkũyũ and I have no apologies. Okay, tareke ngũrie actually tondũ nĩ wagweta ũguo. Nĩ wĩiguĩte mĩario ĩrario nĩ atongoria amwe thĩinĩ wa mũngano wa gĩthirikari ta mĩario ĩragwetetwo nĩ MP ũmwe wa Western ũhoro wa isolation ya andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ta mĩario yarĩtio nĩ Dan Wanyama atĩ we will isolate them tũgwĩka maũndũ macio. Na thirikari ĩrerwo nĩ broad based. Kĩrĩa kĩnene mũno rĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya Mũkenya rĩ nĩ siasa. Nĩ ũranyita? Nĩ ũronire mwena wa lake ĩkũrĩa Gĩthumo maraigire matingĩkorwo me nja ya thirikari rĩngĩ. Nĩ maikarĩte nja ya thirikari mĩaka ĩno yothe matongoretio nĩ mũthee mũgathe Raila Odinga. Nĩ maikarĩte nja mũno matikwenda gũikara nja na nĩma ndarĩ kuo ndikane Tuesday gũthondeketwo proper na nikio ngwirire turi o haha thirikari irutagirwo wira ni andu ti robots cie kuria thiini gatonye ti turakinya ha artificial intelligence kurutira andu wira ni andu mararuta tondu andu acio ni mara appreciate na nie no ngwire atiriri ndioi kana ni magakorwo na mugathe githura-inĩ 27 ndioi no ndagika no marutirwo wira pi kabisa. Tareke njũrie kĩrĩa gĩkĩ mheshimiwa marutĩirwo wĩra hĩndĩ ĩno maingĩra thirikari-inĩ
kana ucio nĩ wĩra matuire marutĩirwo tondũ matuire mũng'ethanĩro rĩrĩa mũgathe Raila Odinga macemanirie na his brother hĩndĩ ĩyo ngeithi noguo indo ciambĩrĩirie kũgwa kũndũ kũrĩkũ nĩguo kana tiguo nĩ ũronire Kakamega mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩguo mbia ciũrĩte kũndũ kũrĩkũ njĩre andũ aitũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mehere ũhoro nĩ ũranyita na nĩ ngwĩrire ng'ombe ĩno nĩ gaithĩtie tũkame nĩ gaithĩtie biũ andũ a kũhingĩra njoku ũmĩhe tũmacica ĩreke iria-rĩ nĩ kũhũra ng'ombe mĩcarica ũmĩroretie gĩthaka na ĩna iria nĩ ũranyita tũngĩrekwo twambe tũrute wĩra-rĩ ta rĩu niĩ no nyende mũno wiki ĩno ĩtanathira-rĩ ngarĩrĩria ũhoro wa barabara cia mau na bara ingĩ nyingĩ gũkũ ikwamĩte nĩ ũranyita no nĩ ũramenya wathiĩ harĩa riko wambĩrĩria gũciaria kũu mũtendaga kũigua kũu mũtendaga kena andũ aitũ tũrorete na kũ kũrera andũ aitũ makire ndũrute biacara ĩrĩa ũrutaga hau ya gũcina waya kana kuoha kana gwaka kana maũndũ marĩa mangĩ ũkĩendaga gwĩta MCA na gavana na mũmbunge wanyu kana minister atĩ haha hena thĩna wa maĩ ta rĩu githĩ tũtiraingĩrire cabinet korwo warĩ kuo gatonye wone mũhũrane ndahũranĩire ũhoro wa maĩ maya ma Thĩka maroka Ruiru na Thĩka you understand no ũrahũrana ũkĩmenyaga warora mũndũ ũthiũ-rĩ ti mũkenu you understand no gũthaitha no gũthaithana tondũ budget ĩrĩa ĩho gwĩrire ndĩngĩkamba Kenya yothe mwaka wa mbere ona mĩaka ĩyo ĩtano gwĩ kũndũ gũtekũhutio ũranyita no niĩ ingĩenda tũkorwo tũrĩ harĩa mbere sawa hau nĩ tũiguanĩra na tũcoke twĩke atĩrĩrĩ Gatonya nĩ twagĩte ũgima mũno ithuĩ gĩcigo-inĩ gũthuthuria ũrĩa tũkoragwo tũhana to kĩrĩa waikĩrio ũkoya you understand ta rĩu ũngĩũrio Kabogo-rĩ nĩ ũmũĩ ũngiuga atĩa nĩ ndĩmũĩ kuma mũmbunge wa Juja Juja ĩrĩa nene ĩrĩa ĩnyitanĩte na Thĩka Juja taũni na Ruiru nginya na Gĩthũrai nĩguo atindĩka tamu cigana 2 atuĩka gavana wa Kiambu atindĩka wĩra gwatuĩka Kabogo koguo we nĩ ũnjũĩ Gatonye nĩ wega tũthuthuragia andũ aroka na mbica ĩrĩkũ you understand tondũ kũrũmĩrĩra mũndũ rĩu ningĩ-rĩ wathiĩ na harĩa mbere ũgakora hala githe no ũrĩa you understand na nĩ ngũhete rũgano haha Gatonye rwa kanyamũ getagwo Scorpion and the Frog nĩ ũkũririkana ta njokerera gwĩciria Scorpion na kĩũra-rĩ Scorpion nĩ kang'aurũ nĩguo getagwo kang'aurũ na kĩũra nĩ kwagĩire mbura thĩna wa mbura kiangazi rũĩ rũkĩhwa makĩona nyeki mũrĩmo ũrĩa na irio nĩ ikuoneka kũrĩa mathiĩ magĩrĩre cia makĩingĩra rũĩ ithuĩ tugũgĩthiĩ magũrũ gũtembea igũrũ wa ndoro me mũrĩmo ũrĩa gũkiura nĩ wamenya kang'aurũ gatingĩtumĩra kĩũra nĩkĩo gĩkaga atĩa gĩikagia mũndiyũ nĩguo magĩkĩrĩkania tondũ ciana ciĩ mũrĩmo ũrĩa ciothe reke twĩke atĩa we ngua rĩu kĩũra gĩkue kang'aurũ na mũgongo haha igũrũ kĩũra gĩkĩ abana niĩ we aca ndingĩgũkua nĩkĩ ũgũgĩtheca nĩ ũgũtheca rĩu kang'aurũ gakiuga atĩrĩ we nawe gũkĩhanaga atĩa ndagũtheca githĩ tũtikũnyua maĩ ithuĩ tũkue ingĩgũtheca nĩkĩ na nĩ njũĩ ndagũtheca nĩ ũgwĩka atĩa we nĩwe ũnguĩte kĩũra gĩgĩciria kĩona na mũndũ ũcio ena hau ena mũthĩ ena point agĩkĩhaica igũrũ akĩgũthandia 1 breaststroke ĩngĩ 2 no ĩraikia ĩgathikĩrĩria ĩyo ũngĩikia gĩgathikĩrĩria kana nĩ mũthece agaikia akaigua makinya harĩa thirikwotarĩ akĩigua chak akĩheha tondũ gathecaga na ruo rũingĩ mũno rĩu mbere ya makĩingĩrĩte na kũu thĩinĩ gũkua kũnyua maĩ-rĩ agĩkĩmũria how weka ũguo nĩkĩ nĩ kĩũra gĩa macokeirie atĩa kang'aurũ koigire atĩa
we korwo ni uwi resistance ile nyuma nayo kuma kuri atumire ogeda huthece ndoka guthecera dati ndoki gwo gutheca tondu ucio niguo mutugo wa Kang'au ni wega turoranage. You understand? So Kang'au in this context. Tare kwanyu he mundu ungioka uremwo ni kumuma thutha nima tondu we ni uwi mitugo yake. You understand? Yes. You understand? Context neo. Charity begins at home. One yes yana. Nuranyita. Okay. So na jira gwendere cirorera Mount Kenya matikarumirire mamenyerere former deputy president wa murumirira urorete ko where is it taking you? Okay. You understand? You've been around for a while. Tell us about you. Fine. Tell us about you. Haya. So ithe ndiugire kuria nyumite na maundu maria njikite we nawe ndutwire kuma riria wambirie gutwika wira utwikite ke na gutire mundu toy. This thing is in public domain. Public domain na nie ndiokire guku kuhura mundu no ni ruo wona riri ati andu ni marenda gwitua saints. You understand? We muthingu no rathingire kahinda gaka ka mieri igana nona hau kabere ri urari kindu kingi. Haya, why are we chameleons? Sawa. Teke tucoke mheshimiwa kiuria kiria ngukuritie nigetha tuke hau. Ngukuritie horo wa miario irario ya isolation ya Mount Kenya ne irario ne andu me thirikari-ini. Ne mwekario mbere ya president ino ya Wanyama iraririo president hau na da president tutituraigwa mekomithitie. Ndaraiga atiriri. One, I don't want to be spokesman wa president undu wigie kindu kiraririo eho na ndacoketie uria ndaraiga ni atiriri andu matige gwiciria whatever dudu iria meguthondeka ati ni mekuhota gutu isolate. Okay. You understand? Ni ngiuga matigecirie ni mekuhota gutu isolate. We are Kenyans. No ni wamenya ni ngwirire utumire njoke ta ndiraria ta mundu wa Mount Kenya. The principal the CS wa Kenya no de kudunyumete na ndire na apology. No andu gwiciria ati ni megwiciria gutu isolate ri kiria kiratuma twende kwa isolate twarie sararuko niki reke tu maniere uhoro turenda kwa isolate niki ni kaundu gaka turonania ati twina bara na gutiri undu ungi twetereire ni kweheria thirikari. You understand? No turetwo akabira niki na ni ithue 87% ya kura cia Mount Kenya tondu andu maraiga ati andu marenda gutwa isolate mheshimiwa maraiga atiriri ati tuli akabira but 87% ya kura cia Mount Kenya ciokire maraiga tuli akabira tondu already ne to brandetwo uguo ni ndu amituko hitu niguo ndiroria niki na 87% ya kura cia 2022 cia thire kwa president William Ruto. He kaundu waiguite mbere getagwo 42 kana 41 against one. Niko tukarenda gucokio ri. No ngari ithuĩ turakarutire kaundu kau. Githe gatiari oho. Na githe ndikwirire tucunge. That is my message. Agreed. So mheshimiwa, so it was not enough. It was not enough. Tutihotire kuonia andu. Rekeri wona ndahota kurugama gatonye haria njikarite thi njigwe thakame gicera. Muthondekere wa thirikari ya Uhuru na mundu gwitwo William Ruto ri. Wathondekirwo ni ndi hau thiini. Ndari metha-ini nema ni uyu guo hi ni ndakuirwo ni Uhuru turi ithwe ri ngari-ini tugethie okwa William Ruto Karen ku negotiate uria tuwikatia tukunyitana tondu ni ndambire kuruta Uhuru gwe mundu gwitwo Mudavadi mahete Mudavadi thirikari ni kabago uguo rona ha. You understand? Okay. Ni oranyita na twathie kuo ri ni twaririirie uria tukugaya thirikari ni kigayo 51-49. Okay. Ni uranyita uria William Ruto okire naki na demand na kiuga ginya ministry ya ndagwikatia kunengerwo. You understand? Ni push and pull otukomogima riu nguri atiriri tondu tumenya kaire na nuthu thirikari-ini ri at the risk of kwambiria kuhurana na andu mundu uria twathire nake thirikari-ini no deputy president. Deputy president acoke gutwika niguo no twathire nake former deputy president Mwita Gachagua mugathe. Yes. Nema niki agaire
Ahuranĩire kĩ? Okay. Niwe ũndehire rũgano-inĩ rũrũ. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, atũtongoririe ũru. Tondũ kaũndũ gaka ka isolation gatingĩrĩ ho. Angĩathiria gae nuthu kana kĩrĩa kĩagĩrĩire na gĩtwarwo kũrĩa kwa registrar na kĩandĩkwo. Nĩ makana tima. Sure. No rĩu mehingĩra kũrĩa nĩ twamenyirwo ũrĩa gwathiĩ. Hakuna. So rĩu rĩ ũtũikia ndoro-inĩ ũcoke ningĩ wambĩrĩrie gũkia ndoro na ithuĩ. Usoke wambĩrĩrie gũtũbrandithia. You understand? Bana, let us move. Let us move. Do Kenyans want to move? So kaũndũ tone karario nĩ andũ angĩ nja wa Mount Kenya isolation. Nĩ ithuĩ twĩna mahĩtia. Nĩ ithuĩ tũtandĩkĩte gĩtanda. We are making the bed for them. Na no tũrathiĩ na mbere. You understand? Okay. Na kura nĩ thiri. Ndũige mũhuko kura maĩ nĩ nginya 27 ũkamenya ũrĩa gwĩka nayo. No rĩu rĩ wĩtĩkĩre maũndũ mathiĩ na mbere. Okay. You understand? No utarenda bara. No utarenda maĩ. No utarenda thibitari ciĩna ndawa. You understand? Basari rĩ heanagĩrwo Nairobi. Tondũ nĩ wĩingatire mũmbunge. You understand? Na nĩwe wĩ nacio. Milioni 140. Ithe ti tũmũramũre gatonye. Aya, tuwe njĩtĩkĩria mheshimiwa tuwe thimũ cigana ũna. Thimũ ta ithatũ inya. Na tũkũrĩkia na kaũndũ ndona ngathĩti-inĩ mũngĩkĩ nĩ ũcoketio na ũracokio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. Haya, no reke tũrĩkie na thimũ ici. Hello, Kameme. Good morning, Gatonya wa Mbũgua. Good morning. Ole Farodu alayo munyire wa Mbarira wa Kabatin Center na Nakuru County gegeria mheshimiwa Kabogo. Nĩ ageithĩka mũno ndena ũũ. Na nĩ mũrata wakwa mũno hĩndĩ ajĩte nĩ twĩcemania tũnyuanĩre kombe gĩa cai na tũtigĩtaga gũcemania mahinda mangĩ. No gũgĩcia hihi mweke ũcio no ũrĩkĩoneka. Mahinda nĩ ma Jehova. Right. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ. Atongoria aitũ ona sometimes mabatata gũkorwo marĩ kĩonereria. Tondũ twarĩrĩria ũhoro wa agency andũ aya ethĩ maria mĩario ĩtarĩ mĩega. No wakora kũrĩa njukua-inĩ ona angĩ maria mĩario oteo miuna nĩ atongoria na marĩ mbere ya president. Kwĩragwo mũtongoria nĩ kĩonereria. Gwĩciria ona watongoria makwenda magĩe mũndũ ũkũmarĩria mathikĩrĩrie. Nĩgetha makĩonereria andũ aitũ ethĩ njĩra ĩrĩa makũgera. Okay. Aba tũgĩthiĩ na mbere kũhunjia thayũ nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ ũngĩ tunaguo Gatonya wa Mbũgua. Asante sana tuweke ĩngĩ. Hello. Gatonya wa Mbũgua. Kwerwo atĩa wa njohi? Nĩma nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Mheshimiwa Gũana Minister. Nĩ kwega mũno. Mũratagu arĩa gũkũ Kameme. Nĩguo. Na niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ taũni twĩna mũthuri tũramũthikĩrĩria gwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture. Thengiũ wa njohi kĩũria. Gatonya niĩ ngwendaga kuga ona ti kĩũria niĩ ngwendaga kũnyita mbaru Minister wa ICT njuge atĩrĩrĩ. Ndeto ya ICT nĩ ĩbatiĩ tũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwanza social media rĩ. Niĩ njuge na Minister nĩ abatiĩ gũkinyũkĩria andũ athĩ acio mareka mĩtugo mĩũru ya gũcoraga mbica magĩkagĩra kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Na tone njorua ya wĩra rĩ. Yes. Social media nĩ ĩtuĩke ya gũthũkũma na njĩra iria ciagĩrĩire tondũ kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩthũkũma namo na social media. Tondũ rĩu ũrathũkĩria mũndũ rĩtwa mũndũ gwĩtwo Gatonye rĩ. Yes. Nĩ ũgwĩkora thĩna-inĩ na rĩu ndĩmũria tondũ kwĩna watho ũrekĩrwo gũtuĩka andũ arĩa marathũkanĩria rĩtwa na social media atĩ nĩ marĩ barĩ naguo na nĩ marĩohagwo rĩ. Watho ũcio rĩu nĩ mũkinyu mbunge kana nĩ hĩndĩ ũgũthugundwo. Na mweri akinyĩre hau na nĩ tũmweteire tuone ũrĩa kũnyorotha ũhoro wĩgiĩ ICT nĩ wa Kĩgogo-inĩ Geithia Maina wa Magũrũ. Thengiũ wa Kĩgogo-inĩ. Hello, Kameme. Hello. Hey. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩkuo mũndũ wa Ngai. Mũno wega biũ. Niĩ kwendaga kũũria atĩrĩrĩ mũthuri ũcio. Tondũ gũgatuĩka nĩ gũtũmwo matũmagwo rĩ. Atĩ mo? Gwatuĩkire makĩaria mũno ciĩrĩ makorwo matũmĩtwo. Rĩu kwendaga kũũria atũmirwo auge atĩ mawĩra marĩrutagwo tondũ nĩ kũreka. Yani for example andũ maranegena nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ ũrathiĩ. Na maranegena makĩhũthĩraga magoti. Ta rĩu ona mũnene ũcio wao hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithagio rĩ. Ehĩtithio augire atĩ bũrũri wothe gũtirĩ hĩndĩ megwĩka defamation. Megwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa
yani mundu wothe arari na raiti ya goboti uria goboti na hatirĩ nĩcari megwĩka magĩtũrĩkaĩra bũrũri-inĩ rĩu hatuĩka atĩ maũtĩ Kenya mambĩrĩrie kũhinyĩrĩria makire nĩgetha marutĩrwo wĩra rĩ what is that nĩkĩ marenda gũtwĩra okay so maũndũ mau mangĩ hau hangĩ hagũtuĩka Gachagua atĩ gwatuĩkire Gen Z maumũrũkire nĩ ũndũ wa magoti ithe tiguo gwĩcoka ana mũndũ ũngĩ itoĩkaga nĩcio mwagĩrĩgĩte kuga atĩ ũyũ Gachagua nendaga kũgarũra thirikari nĩkĩ kĩratũma matũkue tarecirie tarĩ tondũ andũ arĩa mena mbia monekaga tarĩ o mereciria gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩndakũigua wetagwo atĩa Mũgonguo okay thengio Mũgongo tũkũrĩkia na thimũ ĩno hello Mr. Gatonye yes sir hello hi geithĩria mheshimiwa hau mbona ndagĩthĩka nina ndĩrĩ ha Karibaribi yes ũyũ nĩ Ngũgĩ wa Gathoni wa Karibaribi ũrĩa etagaga Njũkĩ Ngũgĩ mũtegi wa Njũkĩ mheshimiwa akinyĩre hau akinyĩire na nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ arũgamaga na uge wake ta mũthuri okay thank you asante aya kĩtũkinyie ciũria hau ngwĩciria Gatonya kĩũria kĩngĩcokio hau rĩ no kĩu kĩmwe atĩ tũtũmagwo tuge ũcio nĩ mũndũ mũgima ũrori ũguo nĩma na nĩho ngwĩrire nĩ wega tũgĩage na kĩrĩkanĩro na gĩtĩo Gatonya nĩ ihana mũndũ wa gũtũmwo ngoige ũndũ kweli tondũ rĩrĩa waigua makiuga nĩ manjũĩ rĩ na nĩ ngwĩrire niĩ njaragia cararũkũ na ti aingĩ mangĩrũgama moige thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kuuna watho no niĩ nĩ ndoiga ũguo niĩ ndirĩ mũtũme nĩ mũndũ you understand no ũndũ wĩgiĩ ũtungata wa bũrũri-inĩ thirikari rĩ ndĩ na obligation ya gũkorwo ngĩaria kĩmwe na thirikari na ndĩ na obligation ya rĩrĩa ndĩ kũrĩa riko cabinet-inĩ rĩ ya kuga maũndũ marĩa niĩ ndĩreciria mangĩtwara bũrũri na mbere haya you understand rĩu nĩ waigua akiuga akĩnjũria ciũria cia mheshimiwa Icũng'wa na nĩ oĩ wega niĩ ndiĩtagwo Icũng'wa haya na nĩkĩo itanakũria kĩũria kĩu no rĩu waigua marũrũ marĩa namo rĩ ndarahota kumania wega atĩ kĩrĩa aroria he kaũndũ oiga karĩa niĩ ngwĩciragia nĩkĩo kĩũria oiga tũrerwo tũkĩrĩrĩrie no magoti no kuongererwo tũrongererwo na thirikari ya Kenya Kwanza ĩkombete 2.4 trillion nĩ twaririe na ũhoro wa magoti nĩ kũria kũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakombagwo mbeca nĩ gwacokombagwo ikoneka magoti haha nĩ kuongerereka na ngombo no kuongerereka so maũndũ mothe no kuongerereka agakĩũria ta rĩu kĩ Gatonya twaria ũhoro wa marĩ taxation nĩ ĩkagwo no ĩkwaria ũhoro wa ma ti bata wa gũtindaga hĩndĩ ciothe tũgĩikia mahiga taxation nĩ ĩkagwo nĩ mũmbunge nĩma na primary duty ya mũmbunge rĩ is to represent you so that you are not taxed without representation nĩma he mũndũ wĩkaga baratha na mũmbunge wao githĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo public koguo agĩkorwo andũ nĩ mahũrĩtwo igoti makĩria mahĩtia nĩ ma mũmbunge nĩgwĩka aca nĩ kuga ũguo ningĩ mathiĩ makoiga kabaga ũrĩa oigire ndĩroiga atĩrĩrĩ mbunge ĩgĩka budget rĩ nĩ ĩkagwo public participation ĩgatwarwo gĩcagi nĩma o mũndũ agatwara constituency yake magaikia mawoni mao mũndũ ũcio nĩ aparticipataga because tũgũtigĩra rĩrĩ tũgũtigĩra siasa nyingĩ mĩario-inĩ ya mĩtambo no rĩrĩa kũrekwo mĩbango rĩ ũgakorwo ndũrĩ so kĩũria nĩ rĩrĩ angĩkorwo mũmbunge wakwa ndananĩ represent ũrĩa ndĩrenda rĩ ndĩna kĩhoto gĩa kuonania matũkũ yagĩũka mathiko-inĩ of course yes no rĩu mathiko-inĩ rĩ ũramuonia na kwaga kuoya ndũmĩrĩri ya mũndũ ya kabogo nĩkĩ kota ngĩmwĩra na kũmwĩra atĩ nawe ũtanamba gũtwarĩria haha rĩ nyamũ ĩno mũrathondeka ya 25-26 ũmenyerere mũtigatuĩke ũrĩa mwatuĩkĩte mwaka 24 ĩkana tiguo ĩkana tiguo koguo no twĩtĩkanĩrie andũ aingĩ mena matũkũya tondũ MPs matirarĩ mũrepresent ũrĩa kwagĩrĩire ngoiga atĩrĩrĩ na hihi MP nake rĩ ndahotete kũheana mũbango ũrĩa wa mbeca icio iracario ciĩke atĩa tarũ nĩ ũkuona nyamũ ĩretagwo Cina ca ndianũrĩtwo kwanũrwo ke tugire twarie cara tatwe gĩcagi yanũragwo matatũ-inĩ ũgĩthiĩ na ũgĩcoka nĩma iyo rĩrĩa rĩngĩ
itanathi kwihitithio itanathi vetting kazi ni yakwa gioka muci witu akijira tatari ni ara diagnoseirwo na stage 4 anyita githe tugithi gutangikirwo matonya ha mpisha test ciothe ni mekite matanathie magithie kuya mithaiga githe ndekiagwo haria pharmacy. You know what my cousin told me? Maigera hau biro yari ngiri 28 na ndarihire ona ndururu gatonye na ni campaign ndiramikira. You understand? Nie mheshimiwa Diana Mũrwaru Kenyatta bas biro iroka ngiri 184 yarihirwo ngiri 21 riu gatonye so tajira atiri haria we urugamite ndagika ino ri korwo ni NSSF na ni ndinatumwo tondu uraigwa andu makiuga ni gutumwo tumagwo twarie turaria logically kindu riu we ui korwo urari na NSSF ngirarihire mbeca cigana ungehereirio mbeca cigana o muthenya gitanda mbeca cigana sawa no riri twerirwo ino ni universal health care ati ni muthini na nikio ati andu mararengwo mbeca nyingi nigetha muthini oimage agathie thibitari tondu mutheni gatonye ndikuria ndiroria tondu ni turariheirwo ri korwo ni ngiri igana ni 84 urihirwo ngiri 20 mheshimiwa he uteithio wona munene kweli mundu ucio ne kuona urigiti anyway ngiri 28 ri mundu gwitwo gatonye ri na korwo hi wacoka muthenya ungi no kurihirwo ringi ri look at it in a percentage urenda gutwira SHA ni njega ni arwaru aria marahuthira mataramenya ndiraiga atiriri angikorwo uguo nie ndironire niguo nawe uronire na Kimani ni ararihirwo na Njoroge na Otieno ri. You understand? Reke tumuramure maundu maya turore hari tararuta wira ri ithondekwo tondu korwo ni ereta gwate NSSF ungirarutirwo ciringi anga 800 muthenya mbeca iria ndarihaga NHIF ticio ndirariha SHA riu nani ngoiga atiriri insurance SHA ndariha 500 insurance irutaga wira atia ino ya ngari tondu ukirihaga reke tuthie hau tondu noho riu twathie riu insurance reke riu insurance ngari yaku ri na ndigukenda kwanirira ni riku na ni njugiri kiria ni 5% value ukariha insurance ukagutha ngiri 800 mwaka ugathira nduri na accident icio itiathie mwaka ungi ugoka ngiri 800 itiathie na hii nduru wagi accident na ndikwenda ugie miaka etano ri ni uguthite milioni cigana 8 milioni 4 niguo no kuria kungiri andu maturite mahurite ma accident nima andu acio ni mararihwo ni marihagwo na ki na premium citu agreed yes ti andu othe mangirwara you understand uria turaiga ni atiriri it is not perfect but let us look at it vis-a-vis area ya tene tondu mheshimiwa ni uraiguire arwaru maroimire Kenyatta marathi nginya kwa ministry ni undu wa mathina macio na ndirona ari mbica njuru muno guthie kuhura mundu tondu ni athie gwitetera. You understand? Maundu mauti mega so nikiuria kiria gikiurio onacio ni kumenya mataramenya gacana njega mheshimiwa taru gatonye ri gutiri kindu kirutaga wira 100% kia inaguritwo o hau niguo kwagirwo ni gutonywo thiini na ni ndiracida ngoiga ati ni njega ukira NSSF kana NHIF nyita twagirwo ni kuingira tumembura muria tuge atire nyamu ino ndingiruta wira ingikorwo bangitwo no wambirie kumianura biyo na yuritie mbeca haha ri kai tutangiuria no kegwire gatonye actually feedback yo muraigwa mheshimiwa ni arwaru aria mathiete thibitari na magateithika hari ngiri 200 ukarihirwo 20 that is number 1 kana ugakorwo ndunarihirwo anga mitambo anga ki maundu maria mothe makoretwo makiugwo it's genuine feedback tariu ri kindu gegwitwo na kindu katini yakwa ri ni e-citizen nie mwenyewe ni minister na mwiri 3 mithiru ndingirahotire kuriha discharge of charge ni undu wa nyamu gukorwo ithi ni uranyita ni kugani njuru tijaga ndikahuthirwo yagirirwo ni ku make sure thirikari na ni njikaririo horo cio proper na no gwire gitumi
to twathire digitize front end ha ku apply no kuria thutha na ku ardhi house na ku thutha ri mafairo no maria. Okay. You understand? Ne tutige kuhurana na kindu ati kihurwo nyundo nginya gikioja. Ne kuga atiriri taru we wori atiriri kurihirwo ngiri 20 auto magana meri ri icio ni suppose 10%. Mundu utangihota kuirihira mbia icio niguo egwika atia na nigo igatiriri ngithe hatire free medicare yagiro no kwekeheo mundu utangihota ni thirikari ndikuma insurance ni yo. Okay. Ndikuma insurance ni yo uthie wingire na ume utarihite ona ndururu na mere itige kunyitwo ati tondu ndurihite biro. You understand? Okay. Riria ndari Kiambu ri tutiarigitaga andu na makahe ndawa hothe ici ureta free medicare tondu mateta turaigwa na ningo igatiriri marwaru na ningo igatiriri mubunge uria kurugamirire Gatonye kwanyu ri eho niko wira wao ni guthii gutwara ciuria bunge. Okay. Orie minister atiriri one county government ni responsible na health care niguo mivango ya counties ri undu wigie urigiti wa mwiri kuri andu aria matangihota ri ukinyite ha. You understand? Niguo thirikari no nene thirikari no nene wira wayo ni go set standard na policy wanyita tariu ni ndi governor ni twaheagwo mbeca cietagwo conditional grant cia gwaka mathibitari maria manene na nikio ndahotire gwaka Thika level 6 ino eho. No, you know, talking is not bad. Okay. Twaranirie tumura mure tondu warega no raregera gicagi ukihuraga inegene ri my friend, what will you get? Haya tukinya hamwe mheshimiwa tindikai mubunge wanyu athie bunge akorie ciuria ino cari wega wayo gukira nayo na NSSF ni uriku na iragwira ha. Haya tukinyegani mundu gwitwo Gatonye MPs manarega kuhuthira shani kitwa matihuthagira mangitwira atia ni njega kindu matahuthagira riu ukorwo ukiuria ki mubunge akuno ni murata wakwa wiho tugwika ogwo witagwo Icung'wa ni Icung'wa my very good friend na niwe leader wa majority umwire atiriri we kuratuika mutihuthira kindu kiri ne speaker ratwirire niguo we kuratuika ne ndaigwira speaker akiuga ati matihuthagira ati no kurutira koguo na njira nguhiri muri wa irio roiga ni ng'andu mundu tari aroiga ni njega riu nani Gatonye ri ngithe ndunjui ndingihota gucokia kiuria gia speaker. Agreed. Mheshimiwa tukinya hau thank you muno no ni wega ni gututhikiriria na tutire na bara democracy yendaga andu makaraniria. Agreed. Ni kwiragwo na komuria ingiri majority will have their way but the minority will have their say. Asante sana. Koguo tutige gutindikana ta kwina bara no ni ni ngwenda kwira o uria Kenya tuigire kanyoni gakwa wehitha. Thank you. Tutige indegene inene twaranirie na nie tondu ni njui kuri andu aingi muno manjihokete ri ndithiete hau gutumwo keke maundu maria matari mega no ko ndirarehirwo guthondeka andu mahe kahinda. Thank you. Tukwendithiria wega. Thank you. No ni mitambo ya Kameme FM. Kameme kayukamwe kigashirithia